Marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Thaa icio ũguo nĩ thaa 1 gatigaria ndagĩka 27. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana, nĩ mweri 16 mweri-inĩ wa July. Na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, ndĩ na ngathĩti ithatũ kama kawaida, na ndeto ciothe nĩ kũrĩa Akenya othe maroretie maitho, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou. Gũkũ nĩ kũrĩa gũgĩkorwo na gĩthurano, na gĩkĩ nĩ gĩthurano gĩtanyĩtwo gũkorwo kĩrĩ na ũcindani mũnene mũno, na ngathĩti ciothe gũtirĩ ũndũ ũngĩ iratarĩria na gũtirĩ ũndũ irarikĩria na njĩra nene mũno ta ndeto ĩno ya ũrĩa maũndũ magĩtanyĩtwo gũkorwo marĩ kũrĩa mwena wa Ol Kalou. Ngathĩti ya The Standard, mbica nene ya Rigathĩ wa Gachagua mwena ũmwe, mwena ũyũ ũngĩ mbica nene ya mũtongoria wa bũrũri, na ngathĩti ĩno ĩroiga "Rigathĩ versus Ruto, D-Day in Ol Kalou". Ngathĩti ĩno ĩroiga gĩkĩ nĩ gĩcindano na kĩhĩtahĩtano na nditimũrano nene mũno harĩ Rigathĩ wa Gachagua magĩtitimũrana na ũrĩa warĩ mũnene wake, President William Ruto. O mũndũ nĩ arenda kuonania nĩwe wĩna uge gũkũ kĩrĩma-inĩ. Kĩama kĩa UDA kĩrenda kũhotana nĩgetha kĩonanie uge wakĩo ndũrĩ wathira. Kĩama kĩa DCP nakĩo kĩrenda kĩhotane nĩgetha ũhoro ũkoretwo ũkĩrwo atĩ kĩama kĩa UDA nĩ gĩathirire ũcoke gũtuĩka nĩ wakindĩrĩka. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgĩkorwo gĩ kĩnene mũno. Nĩ ũronire ithurano icio na igĩkĩrĩrwo kambĩini, gũtirĩ ũndũ oro na ũmwe tũngiuga ũtekĩtwo. Ngathĩti ya Daily Nation noguo ĩroiga, ĩroiga "Rumble in the Mountain". Ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa nditimũrano, na ĩno ĩgũkorwo nditimũrano ya mũrurumo mũnene gũkũ kĩrĩma-inĩ, gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya, na mũno kũrĩa Karau kũratuĩka kũhota gũkorwo kũrĩ kĩonereria kĩa ũrĩa maũndũ maikaire gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Moimĩrĩra ma Karau nĩmo megũgĩtuonia harĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrũgamĩire. Nayo ngathĩti ya People Daily noguo ĩroiga, ĩroiga "The vote that could shape Ruto Gachagua 2027 race", atĩ moimĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ kĩa Ol Kalou maya nĩmo megũgĩkorwo magĩtũhe mwerekera wa ũrĩa maũndũ magagĩkorwo magĩthiĩ mwaka-inĩ wa 2027. Ndũkaheneke mũno. Gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩna moimĩrĩra marikĩru mũno megiĩ mwaka wa gĩthurano wa 2027. Macio nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Koguo ndeto ya Karau nĩ ĩkĩrĩirwo mũno, na reke nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto torĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Makĩria ma abithaa 1000 a borithi nĩ mareketio kũrĩa mwena wa Karau. Gũkũ nĩ kũrĩa kwĩna gĩthurano kĩnini mũthenya wa ũmũthĩ. Karau nĩ gũkoretwo na ihinda iritũ rĩa kambĩini, na gũkoneka mbara, gũkoneka ngũĩ nyingĩ, o rĩrĩa kũratuĩka nĩ gũkoretwo na ciĩko ikoretwo itekũhithwo, ciĩko cia kwĩyonania cia ũgũri wa ibandĩ. Na nĩ gũkoretwo na uga mũnene atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩka maũndũ marĩa mangĩoneka karĩ maũndũ ma gũthoga moimĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ gĩ gĩothe. Ũyũ ũgitĩri wa abithaa 1000 nĩ mũnene mũno. Gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ kũrĩ kwanakorwo na ndekio nene ta ĩno ya borithi thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa gĩtagwo by election kana gĩthurano kĩnini. Gũtirĩ kũndũ kwanarekanĩrĩrio na borithi aingĩ maũndũ-inĩ ma gĩthurano ta gĩkĩ, ta kũrĩa mwena wa Karau, kũrĩa andũ aiga nĩ abithaa makĩria ma 1000 mareketio. Mũng'ethanĩro nĩ ũrateta no koiga abithaa mareketio marĩ aingĩ ũguo nĩgetha matitimũre na menderia aikari a Karau guoya, na nĩgetha andũ mathinĩkĩrĩrio makorwo magĩikia kura, kana hihi maremwo nĩ kuma gũikia kura, na nĩgetha thirikari ĩgĩkorwo nĩ ĩgũgĩkorwo ĩna uge wayo. Na mũno kũratuĩka thirikari ĩrenda gũthoga maũndũ nĩgetha ĩkorwo ĩkĩmathĩra ũhotani. Gĩthurano gĩa Karau ti gĩthurano gĩa kawaida oro ũguo. Gĩkĩ nĩ kĩgeri gĩa ithurano cia mwaka wa 2027, na ngathĩti ĩno ĩroiga ũyũ nĩ mũtitimũrano mũnene gatagatĩ ka President William Ruto na Rigathĩ wa Gachagua. Ngathĩti ĩno ĩroiga gĩkĩ ti kĩũndũ kĩngĩ, arĩa maratitimũrana kũrĩa mwena wa Karau nĩ president mena ũrĩa warĩ deputy president. Na reke ngũhe ndeto ici wega torĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Gĩthurano gĩa Karau nĩ gĩthurano kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũcia tũkĩaria, ceceni nĩ ikoretwo ciahingũrwo, irĩtwo cikũhingũrwo mathaa ma thinacera. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũhe riboti kũringana na tũgĩkorwo tũgĩciamũkĩra kuma kũrĩ andĩki aitũ a mohoro. Gĩthurano gĩkĩ kũratuĩka nĩ mũtiriho wa kambĩini ikoretwo irĩ nditũ, kambĩini ikoretwo na ngũĩ, na kambĩini ikoretwo na thigithigi nyingĩ. Gũkũ nĩ kũndũ tũronete mwĩgangaro wa macangiri. Macangiri nĩ marareketio na hamwe na maũndũ mangĩ matagĩrĩire. Na ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria, ĩroiga borithi makĩria ma 1000 nĩ mareketio gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Na kũratuĩka ona arĩa mareketio ti borithi a kawaida, to borithi a kawaida. Nĩ kũreketio nginya arĩa metagwo specialized units, kana abithaa arĩa makoragwo marĩ special, makoragwo na ũgĩ wa igũrũ mũno. Koguo ikundi icio ciothe cia borithi nĩ ireketio kũrĩa mwena wa Karau. Nĩ gũtanyĩtwo atĩ mathomo thĩinĩ wa thukuru 73, ici nĩ thukuru igũkorwo ikĩhũthĩka ta ceceni cia ithurano, mathomo nĩ maratanywo nĩ megũgĩkorwo magĩtharara. Arutwo matingĩthiĩ na mbere na mathomo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ maya mothe megiĩ gĩthurano. Na gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩtanyĩtwo gũkorwo kĩambĩrĩirie ceceni, tondũ ikwĩrĩtwo ikũhingũrwo mathaa ma thinacara. Koguo andũ a Karau no korwo amwe na maratũthikĩrĩria meraini-inĩ makĩharĩrĩria gũikia kura, na no korwo amwe nĩ magĩkĩtie kura. Ceceni ciothe Cia wikia wa kura kũrĩa mwena wa Karau nĩ ceceni 144. Kamĩtĩ ya IEBC ĩkĩrĩ kĩmũrĩ-inĩ kĩnene gũtigĩrĩra gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩakorwo kĩ kĩa ũma na waraganu. No na magĩka ũguo nĩ maroiga atĩ maũndũ mothe ma gũtigĩrĩra gĩthurano nĩ kĩega nĩ makoretwo magĩkĩrĩrwo. IEBC nĩ ĩraragia na ĩkoiga atĩ maũndũ mothe nĩ mekĩrĩirwo nĩgetha gĩthurano gĩkĩ gĩa Karau gĩkorwo nĩ gĩthurano gĩgũkorwo gĩkĩoneka nĩ gĩathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. IEBC nĩ ĩreganĩte na uge atĩ nĩ kũreketio borithi aingĩ o toguo ndatarĩria ĩrĩ ta njĩra ya gwĩkĩra andũ hahũ na kũmekĩra guoya na kũmathing'ĩrĩria nĩgetha makorwo magĩthura mũndũ ũrĩa ũranyitwo mbaru nĩ thirikari. Na kamĩtĩ ya IEBC ĩroiga borithi aya mareketio nĩ ũndũ wa itũmi cia ũgitĩri, na makoiga o ceceni gũgũkorwo kũrĩ na abithaa erĩ a borithi, na atĩ borithi acio angĩ megũgĩkorwo makĩruta wĩra wa gũthoitha na kũrio nganja nĩgetha maũndũ marĩa makoretwo makĩonekana ma ngũĩ na wĩkinaĩ matigacoke gũkorwo nĩ mekuoneka. Kamĩtĩ ĩno ya IEBC no ĩkoretwo ĩkĩruta ndũmĩrĩri nĩ ĩkoiga ngari yothe ĩkuoneka ĩgĩthiĩ ĩtarĩ na namba nĩ ĩkũnyitwo, na atĩ ona tayarĩ he ngari ĩmwe ĩnyitĩtwo nĩ gũkorwo ĩtarĩ na namba na mwene ngari ĩno nĩ gũgĩkorwo agĩkinyio igoti-inĩ. No ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ mĩnyonyo ĩno tondũ nĩ ĩrakoretwo ĩgĩka mũriũngo wayo, na mũthenya wa ira gũkũ Karau nĩ kũronekaga kwĩna mũriũngo wa ngari ironekaga itarĩ na namba, na andũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ makoretwo magĩteta mũno makoiga ũrĩa kwĩna ngari cingĩhĩte irathiũrũrũka itarĩ na namba, na atĩ nginya ngari ici no iretĩkĩrio kũhĩtũka kũrĩa borithi makoretwo makĩamba nyambo. Kũu ngathĩti ĩno ĩraiga gĩkĩ kĩũndũ kĩragwetagwo nĩ kamĩtĩ ĩno ya IEBC nĩ ta mĩnyonyo, tondũ mathiĩ kũrora mũthenya wa ira nĩ marakorire no kũrĩ na ngari irathiũrũrũka itarĩ na namba, na ngari ici no irahotaga nginya kũhĩtũka nyambo cia borithi. No kamĩtĩ ya IEBC ĩgĩthiĩ na mbere na maũndũ maya nĩ ĩroiga atĩ andũ arĩa matarĩ a kuma kũrĩa mwena wa Karau nĩ megũkorwo makĩgirio kũingĩra, koguo wahota gũkorwo ũkĩingĩra ũkĩgirio nĩ borithi kũingĩra Karau angĩgĩkorwo ndũrĩ mũndũ wa Karau, na makoiga ũrĩa borithi amwe megũgĩkorwo matarĩ na uniform nĩgetha makorwo magĩethana na andũ arĩa mathiĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa kwenda gũtabania maũndũ ma ngero. Karau kwĩna aikia a kura 73,480, na Nderitu nĩ commissioner wa kamĩtĩ ya IEBC aroiga atĩ ithurano ici igũkorwo ikĩhũthĩra register ya ũikia wa kura, register njerũ, atĩ register updated. Na nĩ gũkoretwo gũkĩrwo atĩ register ĩno nĩ gũthogwo ĩthogetwo, no kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩroigire maya nĩ maheni, atĩ gũtirĩ register ya ũikia wa kura ĩcokete gũtuĩka nĩ ĩthogetwo nĩgetha wĩikie kura. Kamĩtĩ ĩno ya IEBC nĩ ĩrakũririkania no nginya ũthiĩ na kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri. Kĩbandĩ haha nĩ kĩbandĩ kĩrĩa kĩnene kana ona passport, na gĩthurano gĩkerwo gĩgũthira mathaa ma thaa 11, no kamĩtĩ ĩno ya IEBC ĩgacoka ĩkaruta ndũmĩrĩri ĩkoiga kũrĩa gũkũgĩa na ihĩngĩca mathaa maya ma kĩroko, mathaa ma kuongerera kana ma kũrĩkĩrĩria nĩ marĩongererwo, nĩgetha andũ othe matigĩrĩrwo nĩ maikia kura, atĩ na kũrĩa andũ megũgĩkorwo mathaa nĩ makinya andũ me raini-inĩ, andũ acio matikũrutwo raini-inĩ no mekũheo kanya ga gũgĩkorwo magĩikia kura. Ũndũ ũngĩ andũ marerwo nĩ ũhoro wa kũhũra mbica maratathi ma ballot hĩndĩ ĩrĩa warĩkia gũthurana, atĩ ũkahũra mbica nĩgetha wonanie no wathura. Kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩrarutĩra andũ mũkana na ĩkoiga maya nĩ mahĩtia ma gĩthurano, na maya nĩ mahĩtia mangĩgũtwarĩrĩria hatĩka-inĩ, wahota gũkora ũkundĩkĩtwo, ona nĩ kũrerĩtwo no ũkorwo ũkĩhũrwo fine ya ciringi itanyihĩire 1 mirioni. No na kamĩtĩ ĩno ya IEBC ĩkĩaragia ũhoro ũyũ wothe wa meharĩrĩria, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ okereire ũreki ũyũ mũnene ndagwete wa borithi, na akoiga borithi aya othe mareketio kũndũ gũkũ mwena wa Karau nĩgetha makorwo magĩka maũndũ mangĩoneka karĩ ma gũtitimũra na kwenderia mũikia wa kura guoya. Ona kũrĩ ũguo, Gachagua nĩ aroiga borithi arĩa othe mareketio gĩcigo gĩkĩ gĩa Karau mabatiĩ gũkorwo mena uniform na maigĩte namba ciao cia ũtungata ũtheri-inĩ nĩgetha makorwo makĩmenyekana wega biũ atĩ nĩma nĩ borithi. Gachagua nĩ aroiga borithi matibatiĩ gũkorwo mehumbĩkanĩtie ta ciĩko tũkoretwo tũkĩona atĩ borithi makoneka mehumbĩkanĩtie na makuo marĩa metagwo mahũd, na aingĩ akoiga aingĩ mabatiĩ gũkorwo makĩhũthĩra kana mabatiĩ gũkorwo ningĩ makĩhũthĩra ngari iramenyeka wega nĩ ngari cia borithi. Gachagua nĩ oigĩte mũrigo wothe wa ngũĩ iria ingĩgĩkorwo ikiumĩra gĩcigo-inĩ gĩkĩ, ũyũ nĩ mũrigo ũgũgĩkorwo ũkomeire Inspector General wa borithi Douglas Kanja na abitha ake. No nake President William Ruto nĩ arokerire mĩario ĩno ya Gachagua na aroiga Gachagua nĩ kũingĩria aingĩrĩtie tete, atĩ Gachagua nĩ kũingĩria aingĩrĩtie hahũ, na aroiga Gachagua araria ta mũndũ ũrabogotha, akiuga Gachagua atĩ ena shallow reasoning, atĩ ndareciria na njĩra ya ũrikĩru, nĩ taguo president arageragia kuga. Tũgĩthiĩ na mbere na gũikara gũkũ mwena wa Karau, o toguo ndakorwo ndagweta maũndũ maingĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti nĩ maũndũ megiĩ gĩcigo gĩkĩ gĩa Karau. Gũkũ gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Karau nĩ kũndũ gũcũthĩrĩirio mũno, tondũ ihinda rĩa kambĩini rĩtirarĩ ihinda ihũthũ. Rĩ nĩ ihinda rĩrarĩ na mathĩna, nĩ kũronekire ngũĩ, kũroneka mbara na kũroneka mahĩtia mangĩ marĩa kamĩtĩ ya IEBC yatanyagwo nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩmũrĩka. Kamĩtĩ ya IEBC ĩkĩrĩ kĩmũrĩ-inĩ nĩgetha ĩkorwo ĩkĩrorwo ũrĩa ĩgũtwarithia maũndũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Karau. IEBC ũririkane nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrũmbũiya na kũrũgamĩrĩra maũndũ megiĩ ithurano, na mũno nginya gũkorwo nĩ ĩrekĩrĩra mawatho ma gĩthurano na gũtigĩrĩra mawatho mothe ma gĩthurano nĩ marũmĩrĩrwo. No kamĩtĩ ĩno ya IEBC IEBC nĩ ĩrorotwo mũno na ĩgokererwo nĩ tondũ nĩ ĩronekanire ĩremetwo biũ kahinda-inĩ ga kambĩini. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩremetwo biũ kahinda-inĩ gĩa kambĩini na gũtirĩ waganu ũtanekwo kũrĩa gĩcigo gĩa Karao, na maũndũ maya mothe marekagwo kamĩtĩ ĩno ya IEBC ĩikarĩte oro ũguo ĩcũthĩrĩirie, ĩrahanaga ta ũrĩa ngui ĩkoragwo ĩhana ĩtarĩ magego. Ĩno nĩ kamĩtĩ ĩracũthagĩrĩria mawaganu mothe magĩkĩka gĩcigo gĩkĩ gĩa Karao. Gĩkundi kĩa ũrori wa gĩthurano gĩtagwo ELOG nĩ kĩrarutĩte riboti ya mbere ĩgiĩ Karao mũthenya wa ira, na riboti ĩno ĩroiga kwĩna maũndũ ma kũrehe wagagu maronekanire gĩcigo gĩkĩ gĩa Karao, atĩ environment nĩ compromise, kana maũndũ mothe marĩa mararĩ ma meharĩrĩria ma gĩthurano, maũndũ macio matinoneka magĩthiĩ wega. Ũhoro ũmwe nĩ ũhoro ũronekanaga wĩgiĩ ũheani wa mahaki, na ELOG gĩkoiga atĩ ona gaka no kaũndũ gakoretwo gakĩario nĩ ikundi cia andũ, makoiga maũndũ maya nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na nĩ marathire na mbere mũno. Na ELOG riboti-inĩ yao nĩ maroigaga ũrĩa andũ maracokanagĩrĩrio ikundi na makaheo noti cia ngiri ngiri. Kũmwe kũratuĩka andũ atĩ nĩ maranyitithagio atatũ atatũ makaheo ngiri, na mĩcemanio ĩno ĩretagwo mĩcemanio ya 330, tondũ 1,000 wagayania andũ atatũ, nĩ tuge o mũndũ arakorwo akĩamũkĩra kana mũndũ arainũka na ciringi 330. Koguo ĩno nĩ mĩcemanio ĩretagwo mĩcemanio ya 330, atĩ nĩ mĩcemanio ya andũ gũcokanĩrĩrio marĩ atatũ atatũ, na andũ aya magacoka kũheo noti ya ngiri nĩgetha magethe cenji. Gũtirĩ mũndũ ũtaraheagwo mbeca ici, na kũratuĩka arĩa maraheana mahaki nĩ arĩa makĩrĩ na ũingĩ wa mbeca, na arĩa mena ũingĩ wa mbeca kũrĩa mwena wa Karau nĩ thirikari. Na mũno mũno nĩ riboti ĩroiga atĩ andũ marĩa maracokanagĩrĩrio mũno nĩgetha makorwo makĩheo mbeca nĩ yuthi na atumia. Na riboti ĩgathiĩ na mbere ĩkoiga atumia a gatagatĩ ka mĩaka 25 nginyagia mĩaka 45, acio nĩo mũno maraheagwo mbeca, nao yuthi arĩa maraheagwo mbeca nĩ akwambĩrĩria mĩaka ta 20 ũguo. ELOG nĩ ĩroiga waganu wothe wonekanĩte kũrĩa mwena wa Karau nĩ ũndũ ũhotometie mĩtaratara ya wĩigĩrĩrĩki wa maũndũ megiĩ gĩthurano. No kamĩtĩ ya IEBC ĩroiga atĩ ũhoro wa ngũĩ na ũhoro wa mbara ti mũrigo wao, na ũcio nĩ mũrigo ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkuithio rũhonge rwa borithi. Arutara Mukwana, commissioner wa kamĩtĩ ya IEBC, aroiga nokĩo hĩndĩ ĩrĩa mareharĩrĩria gĩthurano makoragwo makĩruta wĩra marĩ honge nyingĩ rĩtagwo multi agency, makoragwo makĩruta wĩra marĩ honge nyingĩ, na atĩ kamĩtĩ ya IEBC wĩra-inĩ wayo makoragwo makĩruta wĩra wa kũbanga na gwĩkithia gĩthurano, no nao borithi makoragwo me mĩtaratara-inĩ ĩno ya kũbanga gĩthurano, tondũ maũndũ mao ti kũbanga gĩthurano, maũndũ mao nĩ kũheana ũgitĩri. Kwoguo IEBC nĩ ĩreherania na maũndũ maya mothe, na IEBC ĩkoiga wĩra wao ti kũheana ũgitĩri, wĩra ũcio nĩ wa borithi, na angĩkorwo nĩ kũrarĩ na ngũĩ kana ona kũngĩoneka ngũĩ, mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo akĩhotithio mũrigo ũcio wothe nĩ rũhonge rwa borithi. No IEBC nĩ ĩrorĩtio gĩtũmi gĩa kwaga kũng'ethanĩra na ministers na PSs na abithaa angĩ anene a gĩthirikari arĩa maronekaga magĩka kambĩini kũrĩa mwena wa Karau, o rĩrĩa watho nĩ ũgirĩtie abithaa taya gũkorwo makĩingĩrania na maũndũ ma siasa. No rĩu haha kamĩtĩ ya IEBC ĩkoiga atĩ nĩ ĩrarĩ na ũritũ mũno kũmenya kana minister nĩ kambĩini arekaga kana arathiĩte nĩ ũndũ wa itũmi cia maendeleo. Ĩno nĩ kamĩtĩ ya IEBC ĩhana ka ĩrathiĩ ũguo ĩgetukania. Kamĩtĩ ya IEBC nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrora maũndũ mothe megiĩ gĩthurano kana nĩ marũmĩrĩrwo. Nĩ ĩroigaga atĩ maũndũ ma ũgitĩri ti maũndũ mao, maũndũ ma ngũĩ hatirĩ handũ marokĩra. Morio maregete gũkĩrĩra ministers arĩa makoretwo magĩtokoreria na kambĩini nĩkĩ, makoiga tũtirahotaga kũmenya kana minister nĩ kambĩini areka kana athiĩte gĩcigo gĩa Karau nĩ ũndũ wa maũndũ ma maendeleo. No tarora haha nĩgetha wone twĩna IEBC ĩhana ta ĩrathiĩ oro ũguo na gathuathua. Hĩndĩ gĩthurano gĩa kũrĩa, hĩndĩ twena gĩthurano gĩa kũrĩa mwena wa Mbere North, ũyũ commissioner wa kamĩtĩ ya IEBC wĩtagwo Alutara Mukwana nĩ aroigĩte atĩ nĩma minister wĩtagwo Joyce Ruruku nĩ ahithũkĩire ceceni ya ũikia wa kura. No nĩ aracokete kũrio minister angĩhithũkĩra atĩa ceceni ya ũikia wa kura oimĩtwo thutha nĩ nyanake, acoke minister ũcio ona ndekũrio kĩũria haha. Kĩũria gĩkĩ nĩkĩo kĩroretio mũndũ ũyũ wĩtagwo Alutara, no rio kĩũria gĩkĩ nĩ aracokire kũrĩa magego. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩonekanire kũrĩa mwena wa Mbere North, na gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩratuonia atĩ kamĩtĩ ya IEBC nĩ kamĩtĩ ĩhana tarĩ kamĩtĩ ĩtarehota kana kamĩtĩ yagĩte hinya. Ririkana igoti ikaru mwaka-inĩ wa 2017 rĩrĩa kanjĩte gĩthurano kĩa president, na rĩgĩkanja gĩthurano kĩa president, igoti ikaru rĩoigĩte atĩ mũtaratara wa gĩthurano nĩ mũtaratara wa bata o ta moimĩrĩra ma gĩthurano. Koguo ũhoro wa gĩthurano ti ũhoro wa moimĩrĩra tu, ona ũgĩka mathabu nĩ hakoragwo na mwĩkĩre wa mathabu nĩgetha ũcoke kuga nĩ wona anja ĩrĩa yagĩrĩire. To anja tu, nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩonania ona njĩra ĩrĩa wagerera nĩgetha ũkinyanĩrie anja ĩyo. Ũguo nĩguo igoti ikaru rĩoigĩte maũndũ ma gĩthurano ti ũhoro tu wa moimĩrĩra, nĩ ũhoro nginya mũtaratara, na makiuga mũtaratara wĩ bata. Mũng'ethanĩro ũguo nĩ ũkoretwo ũkiuga atĩ kamĩtĩ ya IEBC nĩ njogomu na atĩ ĩhanaga kerathiĩ gũtungata thirikari. Rigathĩ wa Gachagua, Kalonzo Musyoka na ikundi ciothe na mũno ikundi cia ihoto cia ũmũndũ nĩ ikoretwo ikĩorota kamĩtĩ ya IEBC na ciothe nĩ ciugĩte ũrĩa kamĩtĩ ĩno ya IEBC ĩkoragwo ĩgĩtua ndĩrona hĩndĩ ĩrĩa andũ makuruhanĩtio na thirikari maratabania mawaganu ta maũndũ ma ũtuthũri wa ngũĩ. Gachagua nĩ arandĩkĩire chairman wa kamĩtĩ ya IEBC wĩtagwo Erastus Ethekone Dung marũa na nĩ aroigĩte atĩ kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩtete mwĩhoko wa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa mathuranio ma kamwene hĩndĩ ĩrĩa maroka gũthingatithia mawatho ma gĩthurano. Gachagua nĩ aroigĩte atĩ kamĩtĩ ya IEBC ona ithurano-inĩ iria cionekanĩte ithurano iria ihĩtũkĩte atĩ nĩ yagire kuoera ateti a gĩthirikari makinya o rĩrĩa monekaga mehakanĩtie maũndũ-inĩ megiĩ siasa na ningĩ hĩndĩ ĩrĩa monekaga magĩka maũndũ mahana tarĩ maũndũ ma kũrehe ngũĩ atĩ andũ acio mekuranĩtie na thirikari ona magĩka maũndũ maya matioyagĩrwo makinya marĩa magĩrĩire nĩ kamĩtĩ ya IEBC. No ĩroigĩte ũrĩa abithaa a thirikari ta minister na PSs marekagĩra andũ a UDA kana mũndũ wa UDA campaign, no bado kamĩtĩ ya IEBC ĩkoneka no gũkira ĩkirĩte abithaa matabatiĩ gũkorwo makĩhũra siasa magĩthiĩ na mbere na kũhũra siasa. Gachagua nĩ aroigĩte atĩ nĩ anyitĩte riboti njithanu cia intelligence na atĩ akoiga nĩ gũbangĩtwo gũthogwo gwa gĩthurano mũthenya wa ũmũthĩ. Na akoiga ũthogi ũyũ wa gĩthurano nĩ ũndũ wakinyanĩirio hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũcemanio, no nĩ mũcemanio wekĩtwo Julai 13, atĩ mũcemanio wekĩtwo mũthenya ũcio ndagweta wa Julai 13 nĩ abithaa a gĩthirikari na abithaa a kĩama kĩa UDA marĩ ho. Mũbango ũmwe kũringana na Gachagua nĩ atĩ gwahota gũkorwo gũgĩcithĩrio maũndũ ma wĩiyũkia wa agents a kĩama kĩa DCP nĩgetha maũndũ magĩcoke gũtuĩka nĩ megũthogwo DCP ĩtarĩ na agents ao, na atĩ kũmwe andũ a kĩama kĩa UDA mahota gũkorwo makĩheo maratathi maingĩ nĩgetha makorwo magĩikia kura makĩria ma rita rĩmwe. Gachagua no aroigĩte atĩ nĩ kũrĩ na mũbango wa kũhũthĩra borithi na mũno borithi matarĩ na uniform, na aroiga borithi aya mabangĩtwo ũrĩa megũgĩkorwo makĩrekererio ceceni cia wĩikia wa kura nĩgetha makorwo makĩmakia na kwagagia mũingĩ ũrĩa umĩrĩte gũikia kura. Na oho aroiga atĩ nĩ kũbangĩtwo mathaa ma hwaĩ-inĩ ũrĩa kura igĩtarwo thitima cirĩcoka gũtuo atĩ nĩ ciora kana thitima irĩcoka gũtuĩka nĩ ikũhorio, na haha kũhorio gwa thitima no mũbango ũngĩ wa atĩ gĩthurano hihi gĩcoke gũtuĩka nĩ gĩathogwo kana nĩ kĩaiywo. Oho Gachagua nĩ aroigaga atĩ hena ũhoteku mũnene atĩ kũrĩa wega kũroneka thirikari ndĩrĩ na kĩndũ ĩngĩona atĩ ceceni cia wĩikia wa kura no ikorwo ikĩreherwo ihĩngĩca nĩgetha ihingũrwo irĩ njerere, kana ona cingĩhingũrwo mathaa-inĩ marĩa magĩrĩire ceceni ta icio ikorwo ikĩrehererwo ihĩngĩca ingĩ nĩgetha hihi maũndũ ma wĩikia wa kura matigathiĩ wega gũtarĩ na ihĩngĩca. Kalonzo Musyoka nake nĩ aroiga kamĩtĩ ya IEBC ũrĩa ĩgũgĩkorwo ĩgĩkithia gĩthurano kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gaka nĩ kaũndũ ga bata, tondũ gaka nĩ kaũndũ karĩa gegũtuonia kana kamĩtĩ ĩno ya IEBC no ĩhokwo gwĩkithia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Kalonzo aroiga kamĩtĩ ĩno ya IEBC ĩrĩ kĩgeri-inĩ ũrĩa ĩgwĩkithia gĩthurano kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gaka nĩko kaũndũ karĩa gegũtuonia kana kamĩtĩ ĩno nĩ ĩharĩrĩirie kana nĩ ĩkinyanĩire gũkorwo ĩgĩkithia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Macio mothe nĩ maũndũ megiĩ Karau, reke ndĩmakinyie hau. Ngĩũka nĩ ngũkorwo ngĩrora maũndũ mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ, no nĩ ndakorwo ngĩkwĩra atĩ ndeto ĩrĩa nene na ndikĩru mũno mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ngathĩti nĩ ndeto yothe ĩgiĩ kũrĩa mwena wa Karau. Ngũtithia oro hanini tu ngĩcoka ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Rĩu ndagĩtarĩ guothe bũrũri-inĩ nĩmoigĩte atĩ no makorwo makĩiga mĩrothe, maroiga atĩ hĩndĩ ĩrĩa marwara matirahota gũkorwo makĩona ũrigiti rungu rwa SHA, atĩ tondũ SHA gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ĩkoretwo ĩgĩka, ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango, atĩ matikoretwo makĩamũkĩra ũrigiti kana makĩamũkĩra ũtungata thĩinĩ wa SHA, no mbeca no mararengwo oro mweri oro mweri. KMPDU nĩ union ya mandagĩtarĩ nĩ ĩroiga atĩ ndagĩtarĩ aingĩ marathiĩ mathibitarĩ magacokorokithio tondũ SHA nĩ thĩna mũtheri, na kũingĩ ona marerwo nĩgetha makorwo makĩrigitwo no merĩhĩire mbeca kuma mĩhuko-inĩ yao. Maroiga SHA nĩ ĩcokete gũtuĩka gĩtango na ĩgatuĩka ruo. Na rĩu ndagĩtarĩ maroiga atĩ gũtirĩ hĩndĩ mangĩgĩkorwo nĩ arigitani na nĩ ahonokia a mĩoyo mararigita andũ arĩa angĩ, no hĩndĩ ĩrĩa o marenda kũrigitwo na hĩndĩ ĩrĩa marenda gũtungatwo matirona ũrigiti o ũrĩa makoragwo makĩheana nĩ ũndũ wa gĩthĩna gĩkĩ gĩa SHA. Maroiga ũndũ ũcio matingĩtĩkĩra atĩ o hĩndĩ ĩrĩa menda ũtungata wa kĩmwĩrĩ kana wa ũgima wa mwĩrĩ o matirahota kũwamũkĩra, na maroiga no nginya makinye handũ maige mĩro thĩ tondũ kaũndũ gaka matingĩtĩkĩra gakorwo nĩ gegũthiĩ na mbere. Union ĩno ya KMPDU nĩ ĩroiga atĩ nĩ tũiregeretie kwaria na SHA nĩgetha ndeto ici cia mathĩna maya mothe macoke gũtuĩka nĩ mekũrũngwo. No maroiga atĩ maũndũ maya matirĩ ma marũmbũywo na gũtirĩ ũndũ wĩkagwo, atĩ oro mũthenya ndagĩtarĩ marekora matobereire mathĩna-inĩ makĩria, na maroiga rĩu mahinda ma mĩario nĩ mathirĩte tondũ nĩ makoretwo makĩgeria kwaria na ũtungata wa SHA no gũtirĩ ũndũ ũrekwo. Dr. Dennis Miskera wa KMPDU na kũrĩ o ũguo nĩ aroiga nĩ arakũrana SHA nĩ thĩna mũnene, na aroiga to kũrĩ mandagĩtarĩ, aroiga ona Kenya aingĩ nĩ gũthĩnĩka makoretwo magĩthĩnĩka, Akenya othe no gũkaya marakaya nĩ ũndũ wa ũhotomu wa SHA. Na rĩu aroiga ndagĩtarĩ nĩ makinyĩte handũ ha kũigua ciĩgana nĩ ciĩgana nĩ megũgĩkorwo makĩiga mĩro thĩ nginyagia hĩndĩ ĩrĩa mateta mao Marĩgĩcoka gũtuĩka nĩ megũthikĩrĩrio. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno, ngucanio cia thukuru wĩtagwo Hospital Hill Comprehensive School. Ici nĩ ngucanio makoretwo nacio na mũciari wa mũirĩtu wa grade 8. Ici nĩ ngucanio ithiĩte igoti-inĩ na aciari a mũirĩtu ũyũ magathitanga mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ ndagweta wĩtagwo Hospital Hill. Reke ngwĩre ũrĩa gwathire. Thukuru ũyũ nĩ waheanire rũtha rwa midterm kahinda kararĩ ho, na nĩ gwatuĩkire atĩ hĩndĩ ĩyo mũirĩtu aheirwo rũtha rwa midterm, handũ ha kũinũka ndainũkire, atĩ mũirĩtu athire akĩoya nyũmba ya mũkorbo, mũkomboro wa Airbnb, oire nyũmba ya agendi ĩno ĩtagwo ya Airbnb, na ndoete nyũmba ĩno ĩika, atĩ moete mena mũndũrũme ũngĩ, kana tuge mũrutwo ũngĩ mũndũrũme, na magĩcoka kuoneka me nyũmba-inĩ ĩno ya mũkomboro wa Airbnb. Mũirĩtu hĩndĩ ĩrĩa acokire thukuru atĩ atainũkĩte, nĩ acokire kũingatwo nĩ thukuru, na aingatwo erirwo ainũke athiĩ na mũciari nĩgetha mũciari na arimũ macire maũndũ maya mothe, na thukuru nĩ waigĩte mũirĩtu atwarwo counseling nĩgetha arĩrie ũhoro wa mĩtugo ĩno ya gũthiĩ na arũme kũrĩa kwa Airbnb. Nyina wa mũirĩtu aigua ũguo akĩenda kũrũga igũrũ, akiuga thukuru nĩ ĩraingĩrĩra maũndũ private ma mwana wake, na nyina ona aroiga atĩ hĩndĩ ĩyo thukuru warĩ midterm, atĩ we nĩ amenyaga kũrĩa mwana wake arĩ, na kũratuĩka ti wĩra, na akoiga ti wĩra wa thukuru gũthuthuria mwana wake, na akoria thukuru ona wathuthuragia nginyagia Instagram ya mwana wake nĩkĩ. Aroiga maya nĩmo maũndũ maroiga nĩ invasion ya kĩrĩa gĩtagwo privacy, atĩ maũndũ ma mwana private matibatiĩ gũkorwo makĩingĩrĩrwo. Agacoka agathiĩ na mbere akoiga nĩ maheni, mwana wake hatirĩ hĩndĩ oete nyũmba ya mũkomboro ũyũ wa Airbnb. Aroiga mwana wake hĩndĩ ĩrĩa thukuru ciathire midterm nĩ ainũkire, no atĩ hĩndĩ ĩrĩa mwana ainũkire nĩ acokire akĩmwĩra nĩ egũthiĩ party ya mũratawe, ĩno yarĩ party ya birthday, na atĩ thĩinĩ wa party ĩyo nĩ amwĩrĩte hegũkorwo na arutwo a mathukuru mangĩ maingĩ. Maũndũ macio mothe nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno. Thukuru ĩyo ĩgagĩkorwo ĩna ngucanio, mũtumia ũyũ aroiga mwana wake atige gũtinda agĩthuthurio na privacy yake tige kũingĩrĩrwo. Ndeto icio ciĩ ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, rĩu mbara cia gĩcigo kĩa Middle East, mbara ici nĩ ironeka nĩ icokete rĩngĩ na igacoka na ũrũrũ, bũrũri wa Amerika ũgĩthiĩ na mbere na gũtharĩkĩra bũrũri wa Iran. Maya nĩ maũndũ maronekanire mũthenya wa ira, na Amerika ĩgatharĩkĩra Iran na njĩra nene mũno. Iran ĩratharĩkĩirwo gũgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ ĩhingĩrĩirie njĩra kũrĩa meri igeragĩra maĩ-inĩ. Mweri ona ndũthirĩte kuma mabũrũri maya ma Iran na Amerika mekĩranĩra ngirimiti ya ũigi wa thayũ kana ya kũninũkia mbara, no rĩu nĩ macokete mbara-inĩ oro rĩngĩ. Iran yagũthwo nĩ Amerika o ta ũrĩa ĩkoragwo ĩgĩka, nayo nĩ ĩrageretie kũgũtha mabũrũri marĩa makoragwo me ndũgũ na Amerika gĩcigo-inĩ gĩkĩ, na mũno mabũrũri marĩa marakĩirio bomu cia kũmbũka nĩ bũrũri wa Jordan na bũrũri wa Bahrain. No rĩu nake president wa Amerika wĩtagwo Donald Trump nĩ acoketie mũkana, akoiga atĩ kiumia gĩathira na Iran ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ maya, atĩ ahota gũkorwo akĩgũtha iganda cia thitima, na akoiga nĩ egũthiĩ rĩu kaũndũ-inĩ abangĩte ga kũgũtha ndaraca bũrũri-inĩ wa Iran. Mbara ici njerũ icoketio nĩ ngucanio ĩtũire ho ĩgiĩ njĩra ya maĩ-inĩ ĩtagwo Strait of Hormuz. Ĩno nĩ njĩra ya bata mũno, gũkũ nĩkuo betũrũ ta gĩkĩro kĩa 1 harĩ 5 thĩinĩ wa thĩ ĩkoragwo ĩkĩgerera. Na Amerika no ĩthiĩte na mbere na kũhingithia port cia Iran, koguo aya nĩ macoketie mbara ĩronekete karĩ ya hũthahũtha. Ngerekia na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Mũcinga wa jaji wa igoti rĩa appeal, ũyũ nĩ jaji wĩtagwo Agre Mũcerure, nĩ kũmenyekanĩte atĩ nĩguo ũrahũthĩrĩtwo nĩ njangiri ĩrĩa ĩingĩrĩte mũkawa wĩtagwo Chai Wadi Restaurant harĩa mwena wa Westlands. Ĩno nĩ njangiri ĩroneka nĩ ĩingĩrĩte mũkawa ũyũ na gũcoka kũbũra na kũiya andũ. Njangiri ĩno ĩretwo Vincent Ochieng nĩ ĩcokete ĩkarathwo na ĩkoragwo nĩ borithi, na maya nĩ maũndũ marekĩkĩire kũrĩa Joska. Njangiri yarathwo nĩguo mũcinga mũthemba wa Beretta Pietro ũracokire kũrorwo gũkorwo wĩna rithathi 4, na kwarorwo nĩguo kũracokire kũmenyeka ũyũ nĩ mũcinga wa jaji ũyũ wĩtagwo Mũcherure. Na gũtirĩ kũramenyeka ũrĩa mũcinga ũyũ wacokire gũkorwo wĩ moko-inĩ ma kĩmaramari, tondũ ũyũ nĩ mũcinga wa jaji, gũtimenyekanĩte wathiĩte atĩa moko-inĩ ma kĩmaramari. Riboti cia borithi iroiga atĩ Mũcherure acokire kũhũrĩrwo thimũ nĩ borithi kwĩrwo mũcinga wake nĩguo waiyũkio kũrĩa kĩmaramari gĩkĩ kĩarĩ, na jaji akoiga ndoĩ mũcinga wake nĩ mũiye, atĩ hĩndĩ yahũrirwo thimũ nĩgetha erwo atĩ mũcinga nĩ waiywo, na hĩndĩ ĩyo noguo ateng'erire mũciĩ gwake Kitusuru nĩgetha arore mũcinga wake, no hĩndĩ ĩrĩa athire kũrora mũcinga wake nĩguo akorire mũcinga wake ndũrĩ ho. Jaji aroiga atĩ ndahũthĩrĩte mũcinga ũyũ na ndahũthagĩra mũcinga ũyũ, atĩ erĩga kũrora mũcinga o mweri wa 10 mwaka wa 2025. Ona agathiĩ na mbere akoiga license yake ya ũhũthĩri wa mũcinga nĩ ĩrĩga gũthira, nĩ hĩndĩ arendaga kũmĩerũhia, atĩ we ndaroĩ kumbe nĩ mũcinga wake ũkoretwo. Maũndũ macio mothe me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngĩũka tũmũrĩke na ihenya marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Nĩ thinacara. Ngathĩti ya Daily Nation, moimĩrĩra ma gĩthurano kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩa Olkalau. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria koiga maya nĩ moimĩrĩra megũgĩkorwo marĩ na ũrikĩru mũno wa maũndũ ma gĩsiasa na ũrikĩru wa ndeto ta ũrĩa tũciũĩ nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtaũkĩka. Wa mbere nĩ atĩ gĩthurano gĩkĩ gĩa Karau nĩ gĩgũtuonia harĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrũgamĩire mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Maũndũ nĩ makoretwo makĩario maingĩ gũkĩerwo gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kĩahutatĩire President William Ruto, na atĩ hihi mũndũ ũrĩa wĩna kĩrĩma, mũndũ ũcio ti ũngĩ nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Maũndũ maya nĩ megũgĩkorwo magĩtaũkĩrwo wega nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Karau. Gũkũ Ol Karau nĩkuo kĩama kĩa UDA gĩaciarĩirwo, tondũ mũndũ wa mbere biũ gũthurwo na kĩama kĩa UDA arĩ MCA wa wodi ĩtagwo Rũriĩ. Kũu nĩkuo mũndũ wa mbere biũ athurirwo na kĩama gĩkĩ kĩa UDA. No andũ aingĩ maraiga UDA yahoterwo gũkũ yaciarĩirwo gũkũ nokuo ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ yakuĩra, koguo hena ũhoteku ĩkuĩre o kũrĩa yaciarĩirwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ũndũ ũrĩa wĩ bani nĩ atĩ UDA hĩndĩ ĩyo yaciaragwo, Gachagua na William Ruto marĩ hamwe, no rĩu gũkũ Karau nĩkuo maratitimũrana na njĩra nene mũno nĩgetha monanie no wĩna uge na no wĩna kĩrĩma. Kĩama kĩa DCP nĩ kĩroiga gũkũ nĩkuo kĩrathiĩ gũthikĩra kĩama kĩa UDA, na nĩkuo kĩama kĩa UDA kĩragithirio kĩene, na UDA nayo yahota nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩgeria kuonania atĩ uge wayo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ndũrĩ wathira, na nĩkĩo mahũthĩrĩte mamirioni ma mbeca. Gũtirĩ mbeca itahũthĩkĩte gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa Olkalau, nĩ gũitĩtwo mbeca nyingĩ mũno, ngwĩciria nĩ mabilion, na DCP nayo nĩ ĩrenda gũgĩkorwo ĩkĩonania atĩ nĩyo ĩna uge mwerũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Koguo gĩthurano gĩkĩ gĩa Karau to gĩthurano gĩa gĩcigo gĩa Karau, gĩkĩ nĩ gĩthurano gĩa kuonania harĩa gĩcigo gĩothe kĩa Mount Kenya kĩrũgamĩire. Maũndũ maya mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno. Na ihinda-inĩ rĩu kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩteteire mũtugo wa ũheani wa indo ironeka tarĩ mahaki, na kamĩtĩ ĩno ya IEBC makoiga atĩ ti indo ciothe iheanagwo ciĩtagwo mahaki. Gĩkĩ nĩkĩo kĩndũ gĩa kũmakania. Kamĩtĩ ya IEBC ĩgatetera maũndũ maya na magacoka makoiga nĩ Nderitu ũroigaga atĩ ti maũndũ mothe maheanĩtwo mangĩtwo nĩ mahaki. Nderitu aroiga atĩ he ũtiganu wa mahaki na iheo, na atĩ ti mahĩtia thirikari kũheana iheo, na akaheana mũhiano wa ikondoro. Orio kana ikondoro nĩ mahaki, akoiga nĩ iheo. Ũguo nĩguo kũrĩ.